Mũkenya Benson Kipruto no ũrĩkĩtie kana ũhotanĩte ihenya rĩa gũtua ng'ongo rĩa Tokyo, Japan rĩtabanirio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kipruto arĩkirie ihenya rĩu na ihinda rĩa mathaa 2 ndagĩka 2 na sekondi 13. Kenya ĩiyũkĩtie mĩeke 3 ya mbere kũrĩa Timothy Kiplagat na Vincent Ngetich marĩkirie marĩ namba 2 na 3 marũmanĩrĩirie ũguo. Ngũthi ya mahenya Eliud Kipchoge ĩrĩkirie ihenya rĩu arĩ namba 10 thutha wake kuoneka aritũhĩirwo ihenya-inĩ rĩu thutha wa kũhanyũka kilomita 35. Mũnene wa airĩtu raia wa Ethiopia Sutume Asefe Kabede nĩwe ũhotanire thutha wa kũhũthĩra ihinda rĩa mathaa 2 ndagĩka 15 na sekondi 55. Acoketwo nĩ Mũkenya Rosemary Wanjiru ũrĩa ũhũthĩrire ihinda rĩa mathaa 2 ndagĩka 16 na sekondi 58.